ndo ngari atwarithagia anaendesha gari na kitu ingine wira ucio rutithagia mwana wakwa enjaga ona kabake nje cioro ona tika guthokeria mwana niguo ndakwira we na nĩ ũgũtiga kũni point Tathio nyoni ona ko ni murango tujukage muthenya kumurora riu renda kumenya nikio ucio ri ndego njaganiria mwana ni atakiora ndakuania mwana wakwa njaga tanyita njira eno ndakumuonia ringi ya utira mukiaria miari eyo tuthie ndenda kuingira guku ni nyoni atu atirada ke ndenda kuingira guku eto otuonie tu soke murango basi akujoke kama tukowe tuma ni hapana tuthie digo ko haibisha no arehe orimu turarehete ira amuikara ko tondu racuthia asa we nako na ndio guthie urenda kura ati no ndirora ati na njira nino ndugitongoria uria ukaga ambotige na tiga kono adire Yulia yugo ndorona ona ramuona kahana ta uma kigipi ni wendo ni ndo agurukitio naguo ni ngai mono weria karibuni tugucianjia ohoro ti moru anakwanyu kwina yo ni biu umuthi kuhete karithi gakongoya ma ukiri mwega ndi mwega karibuni ni no ngoikara thi kweli kai mugukiaria murugamite tivata wina haraka tutira de ngeikarika niki eheho no rugari kinyitanite ni kururirwo ni maruru maria tururirwo atiriri kai kwina thina uriku no kumuira tamurikani mundu cio tamuri Karisi unajua Karisi wa Gacaru muoyaine nake atia nake ni andutagira wira uriku ndiraigua uria urauga ni andutagira wira uriku wira uriku kai kwina thina tondu ariri nyina ndari amenya mwana ucio ni mwandike nyina ndoi tondu mwana kari ana kanyua mena miaka 30 mwana wa mwana wa 27 ri ucio ti mwana ni angirite nyina ni onire wira ate ni ukunure na matharu kinya anda kure thimu atiriri mundu ona gikinya miaka 50 ehe nyina ki mwana wa nyina mwana wako ucio kana ndu uyu uguo Indo akimwita wa Gacaru na nijui witagwo Gacaru. Turamwira ona gekaguka ni kana gakwa. Aya. Turamwira ni wira uriku ucio arutaga. Niki wa mwandikire. Musara andikirwo na turagetagie o nyina ginya mbeca cia guthi kwenjwo. Mwanake ucio ndona uri ari murungaru mwanake ucio ndimurihaga 30,000. Ko! Aya no toi. No toi mwana atiriri ni iri ni njui ni arihagwo tona toguo rauga horo wa kwenjwo ri indwona wakwa ndenjagu nderu riu ri horera 30,000 ni ndine mbeca cigana mwana ucio aheagwo mwana ucio ni anjirire athiaga na guku inda atia tura abara kuwa katoria afokeraga riu ndienda kumuria tanjira ya horera we tanjira ya atiriri umwandikite wira uriku Waigua ona kwenda guthukia referee ndo ngari atwarithagia anaendesha gari na kitu ingine wira ucio rutithagia mwana wakwa enjaga ona kabake nje cioro ona tika guthokeria mwana niguo ndakwira we na ni ugutiga kuni point njage niki ndi murakaru mwana muthuri wagite ena hinya wake ona ngindwara cero
ona ngindwara kuri ngindwara mwana ke ucio nduma anjira ngwire utigane nake mwana ucio tigane nani tatigana nawe koguo ni mukoragwo hamwe kuhikitie kaina mukinya haha ndahurira anjira ucio ni mathe koguo ni turika wina guo ati niwe muraria nake niwe muraria nake haha anjira mathe mena urimu mũru mũno na nisiskize okay ucio ni mwana urenda kumuthukia nginya ri riu ri ndukireherwo racio ndukene kindu wanda wikana nake nginya gwikira ni thina we oyo ri tiga utangiconoka mwana ni akuite ndukingethe mwana ni akurutaga thi ucio ndukingethe ala atiriri ona kono thi mugunda kuri handitwo waitangi kugetha ndige kugetha gukuringana na ritho riaku ndige kugetha alikubali kunigetha na ndende kumwira atiriri aundiretha ucio mwana keso tari na mundu ukira njuke kuri muthuri waku kana uri ungi ngai mwana ni akahikania ri ona thina ni atiriri mwira mutiga mahikani mwana ucio tutwagutaiga mutikirie riu na ndigure ngafunjo ate ni kumuciarira ndirona te murito ika no ri hana ni ndara no uri thinde kunjuragira mwana we mani mara oraga gwate mundu oiga no uri si atauga kijana yangu na muthaka na tithiru ri masaru era mundu mukora atuhe 10,000 tuneke etie muruguo ndemuri agatingi 20,000 icio ni cia wira icio ingi riu mugethie muke na thuri mumenye kana ni ruracio ndiramuraciria kana ni atendera muge gutire pesa cia kwa tondu ni ona ko ni egukuhikia kana ni mukuhikania ni ndarakara uracie urasirie tande mukoro cio mwana arathimo akauga ati nyina ndari hakiri auga aranjira ati tigana na mami mena urimu muno na mutumia ucio menake si wenda ufuate uko neki tondu mutumia ni aguruka ndakwira atiriri uko neki wadiga mutikanaria ndeto cia mwana wakwa na ngome eno tuthie gacagu we ni ngorogaroruke tuthie Agnes maridadi kinyonga mwana ke ucio natika ndakwira wewe ndamwira ona kama mwana ke munini ukira muthuri wene neke bwana endeni thioka mwana ke aramwira aire tu matare kindu anakuja anakura anakunywa Muya kegu muno bententik watiga kuina neki ndatiga thimu mugunda mundu etereire ko ati urauma mugunda okora ndiramurite athii thiia ndakora thandwite mbembe ndio leo ni leo niki atiriri warigia leo iguite ngai nä tå roka tå gä kuoyaga kora rä a wega atä a nyuma mugunda na gacai kwanza tå roka tå gä kuoyaga tå thiä irima kå rä a kwa wa må cånå imare yake kaburi yakora kuwa tä kaä raku tondå ramenya we kå rokete må gå nda na ngware warigia ati ndurathie mothe rĩu aroria atĩ kaĩ kũrakuirwo nĩtagũrũkaga ũyũ ithe Kamanja ndarathi kũ rũrũ rũrakĩa Kamanja akuire rĩ Kamanja nĩ aroragirwo nĩ gĩkuũ asa aravikirie gĩkuũ rĩu nĩ tũracererwo inyuĩ andũ akwa
Tatho wa mugongo. Wewe ndio ndo thiko iwe mutaine ta mburi. Weka wega weka wega. Tweka wega tonyitwo mbaru. Tweka wega tonyitwo mbaru. Tweka wega tonyitwo mbaru. Ai tweka ũru. Reke ngwĩre. Ngoria thũ. Wajeni. Wajeni. Ngoria thũ. Ũcio niĩ. Ngoria thũ. Chu. Wadau. Hu. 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 Ngoria thũ. Ngoria twekaga 1 2 1. Reke. Asali. Ũrĩa? Asali. Kwendete ma ũguo. Niĩ no nyendeke. Ria itherũ. Rĩa mokire gwakwa. Haiya. Kadegĩire agenire ndiramenya. Mokire rĩ. Ndigogoki twaire gũkũ twakua. Weko. Weko. Nyamũra. Haiya. Weko. Ngai mwathani Israeli. Ana rigareti. Oh no. No yo ndiramenya. Ũyũ nĩ arigire. No ũyũ. Andũ mari. Atĩrĩrĩ reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Tũtakua tũkome. Reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Reke tukome. Wona rĩa twarĩ na cinda. Cinda ũyũ worĩa. Wa mũhu. Wa mũhu ndarĩ Wa gĩtarĩ. Nindenda kũruta nguo. Cinda wa gĩtarĩ. We. Wariga cinda wa gĩtarĩ. koma ũyũ rĩrĩ. Tũtaigua tũkome. Niĩ marege gĩkwĩra. Ndaga atĩrĩrĩ. Niĩ reke ndĩmwĩre. Nona rĩa ndahambĩte kĩrĩa. Ndathire kĩngaithia Jesũ ũguo. Ngĩmwĩra mũrũ wa mũndũ. Ũyũ niĩ. Ndigonge. Na moko ndio kugwa demu. Ũgaitũthiĩ. We. Nĩ bataraitha. Atĩrĩrĩ. Wairure nĩ araruire. Nake akiuma kĩrĩma-inĩ. Namo maathani macio manengerirwo ũũ. Maneirwo kago. Mutha nĩ wonekana. Mutha akĩnengera Kĩmathi. Mutha akĩnengera Kĩmathi. Nake Kĩmathi akĩmeta ngui. hĩndĩ ĩyo marĩ kĩrĩma kĩrĩkũ? Kĩrĩ njaga. Ndũ marĩ harĩa gathũndia. Kĩrĩ njaga. Arabu rĩrĩ kĩrĩa gĩacokire gwĩka atĩrĩ, ũyũ
Uyu wale thutha ri. Uyu wa Mohammed. Niwe wambiriirie riri. Wambiriirie kurora maundu. Na agiciria ati we ni muru muno. Agikira kiuria atiriri. Ugatuika atia thutha-ini na kiambiriria. Tondu riri ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ tũgakorwo kuo tene na tene. Amen. Mundu akoragwo e mũru mũno ta mũrogi wa Kagogo. No mureka mwangu wa Kagogo. Ahara itie ikokuwa wana ya. Nindo katibwa ndinira kuiwa gyo gatira gata kujani kindenderie. Tondu ni mwauga njuke ndina makonia mairio manyu magiko matakataka. Riu ni ndwe waingi mwajuka niki ni ndire mwana ni kwa gita kuruta wira ni kwa gita kuruta wira ni gwakwa. Kwanza njirire wewe anjira wewe murogi. Oyo we niwe wanjira ati uyu ni murogi. Ni ndagagokaga karora rugero irio ndurugero irio rie ona ndigumuteithia na ndiguciruga mwajuka niki ujukaga niki inyue ndakuria atiriri riu ri icio ni atiriri uyu ri ona bana ndutu na mutingi conoka haha wewe mukaria ati urarageta kunja niki uramwira kabangira njirite kwa nini si kabangira njirite niki ndagwegero iyo ngetia wewe wokunjira gati uyu ni warakuroga ndakwega sarua njira ndarera ni makacanira kunjite nda wanjira ni murogi naguo igatigwo mukeruga mairio macio manyu ndathii ndatana murogi uriku kwa mundu tatari ya gwake ati ndirenda kuria atiriri ona we akirona ndiri mundu mwega ndogete unau urogete unau na ni wanjira arogi aya yuna ni nywa arogi wenda toke ni kwangu ona ninaweza bila nyinyi nugu nyinyi saitani ona we thie ona niko tamura Sheji nyinyi yai pio Vengo na nini brother rugagira hiyo nakwenda na kwa ndigakwenda nawe ndikenda kuona ndikaona ndakwira ko ndikaewa kuona gwakwa ndikanoka ndoka gwika atia angikonoka kwanza wari yara njira wega muno nginya ni wendaga murio wakwa Diamond wendo Jika moro gua mondo nyuaga fangi akabana mitete mangorokora. Uria wako othokerie. Ndakoria atiriri. Mwanake ucio ukurite maitho gwa nyuite bangi akanina ni oreka ndenge. Na mwana go kamuitira mata. Ndio kamuitira mata ni bio ya guitira mata. Ndakwira ngibucia ndigaku. Ngibucia ukore. No kabeana ndeto ciako. Wendo ukoheanite ucuru wakwa. Ithuothe atatu no mwega. Were ni thufu uriko kuonete nigetho tindo kinjuka nake ucio atindage ucuka kai mwathomeire ku wewe wathomeire ku twambe obonoke ndirahonoka niki uramakio ni muoyo wakwa niki achana na muoyo yangu ndukethiuka seneneke ndokiona mundu ga saitani ndimo gahugo thumbi kwa Ngai ate murio nawe utura konye magira muthuri wako nitake keiba kirathi keiba kira mundu nada na muthuri onge urarete iroka mutu aba kangano aba ugaga ate ndwire gacabati niondoke nie ndarenje ciana na nicio nie ndithukumaga nie ndiaga ruciaro rwakwa no igua niorakiona uria hurie nie ndiaga makiro mutu uria mugunda Nyarai. Bafu wewe. Jege. Wetu akayo tuana ni ngokonde. Engera gata atumia. Ndangarieno. Iyekere kita mundu murume teni murume guo. Wekata mutumia. Kogo wewe mwana uyu ungi. Mwena uria ndengeikara ni kai wewe ramera. Kama mdomo kwangu. Ndenda ukwira atiriri. Kagure tiga kunjogotha. Ndakwira wiigua ko. Ndajitana ndiaga ciaku ndiaga ciaku ndokigwethe ndiaga gwaku gacaru nigetha unjire nyita
Ndatu agothine ndirathie gokona kau ni tuguru. No bana kiroro fao. Hana kamute kau nyitete. Ndinyitanite tawe. Mundu hana itangi. Ndigothie itangi rekere mai. Tiga wana Kagure riu uri kwambia mali. Nitutuike ta andu agima. No nĩ gĩko gĩgĩtumia kĩburuki. Rĩu nĩ wambĩrĩirie kũmũcene wake. Ndĩrenda gũkwa atĩrĩ tutigane nake. No rĩu ũgũkĩaragia ndeto ciakwa nĩkĩ? Tũteithanie tondũ rĩu. Na nĩguo tũrutanĩtie kũraihu. Nĩ saitani. Nĩ coka nĩ saitani. Rĩu ta imagine rĩu ũgĩthũkia iruga cia mwana na arataku nĩ ũyũ no hihi ũgũkĩte na maũndũ make ma gũthũkia. No na ti mũndũ mwega. No tũmũteithirie. No tũmũteithie tondũ tũtirĩ oru tũrĩ ithuothe. Tũrĩ oru. Rĩu rĩ tũtikĩmwĩte. Nĩngũmũhũrĩra thimũ tigana nake. Maũndũ mangĩ nĩ ta mũgũrũ. Kĩu tũkũranagia ki. Tũtata kũrita. Pole Kagure. Kaĩ ũrĩ na ihuma. Kore na ihuna. Nĩguo na ingĩkona rĩo rĩ. Kwĩna mbago cia mũrũme gũciũrĩte. Ndũĩ mũndũ wĩ mũkiri. Rĩu nĩ wambĩrĩria kũnuma rĩngĩ. Rĩu wakĩnjũria kana ndĩna rĩo. Mbegũ cia mũthuri wakwa ngĩũria ki. Nĩ tiguo ndĩranjũka. No ũtigarĩtie mbegũ thĩ ĩno. Kagure ũguo njĩtagwo Kagure ũguo njĩtagwo Kagure niĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũguo ngakũnengera atĩ gacai ũguo. Irio ũrĩa ũguo. Ona tiga ũguo. Rĩu ũhoro wothe wĩke atĩa? Ucio ngĩndiramaka tondũ ona megutha ndikĩrĩ. No reke ngwĩre ũhoro wa cai na kana ucio nĩ gũgũtwara gwa cibũ. Ndarageria. Thank you ma. Kagure nyina kũi. Ndwĩrĩga kwaria ũguo. Haya. No heni. Wongo ya nini? Ucio ti nyina wakwĩra ka. Wambĩrĩria rĩ. Uri ukiraga na mapressure ugokira na mapressure ukara na mapressure muthenya ri pressure kiroko thita na hwaini kai watuikire dawa kwi muri mwena na Anyway, hatike na thina uria ona kono ndiraũria atiriri tondu nĩguo ndirathigirĩ ikwaje nini ikwaje cai ndikunyua cai ukai muiguaga nako wanda hu turarikanĩire riu uhoro ni paralelo uhoro wa irio cha ni mundu ni erugire hake riu twembo inanga mundu erugire ucio ungi mundu wenda cai ukerugiga kireke ukerugera wenda kuiga microwave wenda kuiga ndoi wige atiri Kagure miake yothe ngurugeire ri iganira riu ria twagire ni kwijoya tondu ciana ni riu gutire guku ri itwijoye wega ta girlfriend na girlfriend kwenjoya riu ene wa kwenjoya na ndenda kwira atiriri yako nimemaliza na nĩ tũraiguithanĩirie na ntuĩkaga nĩguo taiguaga tũrarĩkanĩire o ũndũ ũmwe tu mũndũ akae kivi yake ũnĩronire ũrĩrĩ nĩ ndĩragũrire wakwa mtu arare kwake kaĩ twenda gwatũrania nyũmba ĩno maita merĩ nĩguo tũgwĩka twĩ hau thutha wa mĩaka ĩyo yothe twĩ hau tũthiĩ ũkarĩa mburoti. 1 minute. 1 minute. Kagure ndio. Kai, unaona ta. Kai, tari. What who? Tuweketa kile. Ukonjora kani ndo wasai. Ndana uko na tumbo le. Unaliwa juu ya chai. Ndenda kwira atiriri ndakwa nie ndikuruga cai nie one nie cai na wenda kwira atiriri no njoirwo makathenye njo ndakwira witikika na urege maya moko makwa no magonyokire gutire cai ndikume anda ukapike tanjira atiriri riu bora wa cai ndagukora na kanini kuria na siro na kamere acio matige kome cai endo thio ruti gwa kamere onyo cai kau konge onyo kire okwenda na ole kire okwenda ndugwika urwe nitakufanya madhabi
Niguo kauru. Ndakwira atiriri wata uru. Riu ohoro wa gwika uru kana gwika wega kana gwika ki. Miaka 30 gwaku urona tari undu munini. Huku ni kwangu. Tiga ndi hakiri we. Ini ndarora ndona ndakuthara nikugutwara thibitari. Na ni hora rora. Ha. Iyo kamenya hii ni aguthe na no kudwa thibitari. Thibitari. Atenda kwira wanda. Iyo ukome. Umutheri mwari cigana? Ni mwari 7. Manyita. Umutheri samba gwaku. Ati umenye atiriri. Kagure uguo njitago kagure ni. Gutire hindi guka kunengera tiga sayo uguo. Irio uri oguo. Ona tiga oguo. Riu uhoro wothe wiki atia. Ucio ngindira makatondu ona megutha ndikiri. No reke ngwire uhoro wa cai na kana ucio nito kugutwara gwa cibu. Urandora gwa cibu gwakwa toku uteguthagira gwake ruce ndukiguthaga kuu kungi ndukiguthaga kuu kungi ndukiguthaga gwakwa toku wage. Enda. Wata huu ni ndingika nayo rekioje. Uguo ni honda korera. Miario ndamenya. Areke ngwire. Wa ithimo nyina wa ithimo. Na ndenda ukwira atiriri. Mimi sikuogopi. Ona ngirugama uguo ta nguku. Ndini ogopi. Ndakwira sikuogopi. Ini ni toke ni kiundu ndire kaigua ta ingikukondora kimwe. Na reke ngwire. Nie ingio tiga uguo uratinda gika atia. Kana kunagema. Abotige. Otire. Acha. Kile ndugoka unjurage nie. Mahigasha ni ti. Mahigasha. Kagure tu ikiatiriri. Please. Weka weapon hapa. Weapon ya nini? Mundu tuige weapon hivi. Tucoke twike atia? Tuiguane. Tigo boro wako iguana ni na kuiguana kwa turaiguana atiriri. Nie gutire sai ngakubenda gutire undu ngakubenda gutire kindu ngakubenda. No tuike atiriri andu mena kiria. Mena ki? Andu mena akiri. Wena akiri wewe nayo? Acha tuge ata andu mena. Wewe uga mondo turekanire atiriri. Bas. Utikiri kuhinyaniria. Wewe ndole kindu. Utire kuhinyaniria ndu. Wewe ponejikira. Utire kuhinyaniria. No tuike atiriri. Tugie na duty. Duty yake. Unapika leo, unapika kesho. Umuthi uruge. Na ni ucio ni. Ucio ni we. No ni we urambiririo umuthi. Ambiriria riwe. Akondo kwambiririo ti uhoro wa kwambanirie na gutindikana. Kama huanzi sianzi. Sawa, tuacha nayo. Wacha niende kazi. Nona wewe ndongetekera undu wako twika. Thikiriria undu wako twika ati wewe ni wewe ukwambiriria. You cannot. Jero ni wira haha go tukana masai. Wira abatige. Wira ni gwake ruce. Hiko drazi wira na. Ndakuria wira ni gwake ruce. Oka. Uko na kuhura yake bruteki. Ndatigo gua oka. Kuhura yake bruteki. Oka kuja. Nini reko kwe? Kuja. Wewe ndani boxa we. Kuja. Wawe. Urathaka nau. Ni njuika wanyonete utuku wa ndagu. Okay. No ni tuiguanira. Sawa. Wewe uthie. No nawe tikiriria. Teka uguo. Ingira kuigua wi gwake ruce. Kana gwa kamere. Kana kuu kungi. Remwe igego ugakorwo nari. Ndenda kwira atiriri. Ona mothe ndaigua ati ni kuo ri. Count yourself toothless. Enda. Kohora wetie mai wa ndagu. Nikiatie. Kwanza ngandagwita nganyina wao. No na ndirenda gukwira atiriri. Uguo niguo guguthi. Ni kindu ngamuhe.